Mimi niko fiti, mimi niko fiti. Mimi niko fiti, mimi niko fiti. Jana dogameta hau wale.
maybe we spend a lot of time. We give you honor, even for the offerings that, Lord, we have given you. And Lord, you may separate it from the rest, Lord, and it may be for your good work, Jehovah Father. And now as we deserve, Lord, now we glorify and honor your name. We thank you, Jesus Christ, because of the week ahead of us. We commit the purpose before me as they go to wind up their exams, O Jehovah Father. May you be together with them. May you bless each and every one of us. May you take care of us, Lord, as we walk, as we travel. The journey masses always shall be from you, Lord. And also we know that you are going to bless your people. You are going to heal the sick. You are going to elevate those who are low. The Lord, you shall be glorified and honored. In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. And now may the blessings of God Almighty, the Father, the Son, and the Holy Spirit be with you and remain with you now and forevermore. Amen. We are not going to recess because time is far much gone. We are going to sing a chorus. You recess, and the rest who are all outside are going to get in for the Kikuyu service. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa. Hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tuendelee na hiyo wimbo, the next stanza. Tuwa shingo ngumu tusamehe. Hatufai mbele zako turehemu. Tusafishe Baba, tuonyeshe na rwimbo na bemwe andu othe aguku thi kwaya tutongorie rwimbo na bemwe andu othe aguku thi inagirai mwathani. Mother
waganu wake uria ekite agacoka ageka maundu maria magiriire na maria ma uthingu ni akahonokia muo wake atume uture ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria Ngai ni tukwirwo handu haingi ati twimenyagira mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoimburage na ati tutikamaguikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru no ni wega tumoimburage na ngoro horeri cienyihitie na ningi na ngoro iria iheraga na imurumagirira nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona ni undu wa tha ciake itangigereka ona kungituika ati ni kwagiriire tumburagire Ngai mehia maitu twenyihitie hinde ciothe no makiria ni kwagiriire twikage hindi ria tunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite maimite moko make na kumugoca muno tora twagirwo ni gwika na guthikiriria uhoro wake mutheru muno na ninge kumuhoya ni undu wa maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu ni undu ucio ndamuthaitha ithuothe turi haha tuge mohoro maya na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinya giti-ini kia unene kia Ngai o iguru ithe witu mwena hinya wothe na ningi witha muno ni kuhitia twititie njira yaku tugaturura tamburi ciurite ni turumiriire muno maundu ma ngoro citu ona merieria macio ni twihitie mathani maku matheru tutiikite maundu maria twagirwo ni gwika na ni twikite maria tutagirwo ni gwika na ngoro citu itire handu itarwarite no riri mwathani tuiguire tha ithuĩ ehia nyamariku ngaikirira aria mekumbura mehia mao aria maherete ucokie kuri we o ta uria wereire andu na uhoro wa Kristo Jesu mwathani witu na ningi ithe witu witha muno tondu wake tikira gutuma ati thutha uyu tuture tukurumiriire na turi athingu na turi ahoreri niguo ritwa riaku riamure rigocagwo tiga wari mwena wa wokendo erera ngoro yakwa nishikira hotire tiga Yesu Kristo uria utenda mundu mwehia akue no makiria ndatigane waganu wake ature muoyo aningi ora waheire ndungata ciake hinya na wathani nigetha imenyithie na ciire andu ake aria maherete
atene makirirwo mehia mao mothe na mehererio niwe ukiragira na keheria mehia mandu ari othe maheraga na ma na ningera metekagia uhoro mwega wake mutheru matari na mathangania ndu ucio ndamuthaitha atume tuhere na ma na atuhe roho wake mutheru getha maundu maria tugwika hindi ino mamukenie na atume mithiira itu ya matuko maitu maria matigaire ituike miagiriru na mitheru nigetha matuko maitu mathira tukona gukena gutagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu tuhoana ihora mwathani ithe witu wa iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku uke o uria wendete we wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru tuhia muthi irio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuohagira aria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no kuhonokio tuhonokagie ũru-ini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene mwathani tumũra iromo citu Ngai hiũha gũtũhonokia ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru nĩtũkũina rwĩmbo rũrĩa tũinaga nĩ gũkagĩa mbugĩrĩrio tũtongoretio nĩ praise team twarĩkia ũguo the principal of the school will come and lead the lesson of the day. Nĩgũkagĩa mbugĩrĩrio na ndũrĩtarĩ ono gĩkeno gĩtarĩ kĩono kuma irathĩro thirwo nĩguo kwĩraga ta mbura gĩkĩino nĩ nĩmĩ ciothe athĩrĩme kambaniga ĩno yothe Come over and read the lesson, and thereafter choir nĩ mũkũina rwĩmbo rũmwe arĩkia gũthoma ithomo rĩa twĩnarĩo.
continue as he brings the mic to you. The same Deuteronomy. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba, weza yote, una nguvu, haushindi, pokea utukufu. Let's listen to the lesson. Our reading comes from the book of Deuteronomy, chapter number 29, verse 1 to 12. And the Bible says, "These are the terms of the covenant the Lord commanding to Moses to make with the Israelites in Moab. In addition to the covenant he made with them in Horeb. Moses summoned all of the Israelites and said to them, 'Your eyes have seen all of that the Lord has made in Egypt to Pharaoh, to his official, and to all his land. With your own eyes you have saw those great trials, those miracle signs, and the great wonders. But to this day the Lord has not given you a mind that understands, or see, or ear that hear. During the 40 years that I led you through the desert, your clothes did not wear out, nor did the sandal of your feet. You ate no bread and drank no wine or fermented drinks. And I did this so that you might know that I am God, your God. When you reach this place of Sihon, the king of Bashan, and Og, the king of Bashan, came out to fight against us, but we defeated them. We took their land and give it was an inheritance to the Reubenites and Gadites and the half of the tribe of Manasseh. Carefully follow the terms of these covenants, so that you may prosper in everything you do. All of your ways you are standing today in the presence of the Lord, your God. Your leader and the chief men, your elders and the official, and all the other men of Israel. Today, with your children and your wife, and the all allies living in your camps, who chop your wood and carry your water, you are standing here in order to enter into the covenant with God, a covenant that the Lord is making with you today is a sealing with the oath. And that's the word of God. Thanks be to God. Choir inaire barumwe.
mĩrongo ĩrĩ na ĩtatũ thutha wa ũtatũ. Ngai wee kũndũ gwitũ gwa kũgitĩrwo, o nawe hinya witũ, na ningĩ nĩwe kĩhumo kĩa maũndũ marĩa mothe ma gũtũma andũ makũrũmagĩrĩre wega. Hiũha twagũthaitha kũigua mahoya marĩa kanitha waku ũkũhoyaga ũkũrũmĩrĩire, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ maũndũ marĩa tũkũhoyaga twĩtĩkĩtie tũmone nama nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tuthiĩ na mbere na kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai wee kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũũke kũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa gũkombora hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie, o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtiga gwĩtigĩra hinya ũrĩa waku kwitũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tuthiĩ na mbere na kũhoya, tũhoe Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩ atha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere-inĩ yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nĩ tũkũheo korasi ĩmwe ya mahoya na nĩ praise team, na nĩgetha tũcoke kũhoera bũrũri witũ na tũhoere family citũ, tũhoere His Excellency the Governor twĩ hamwe nake na county ĩno itũ, na nĩ tũkũria Mrs. Charity Thuo nĩwe ũgũka kũhoya mahoya macio. Tũhoe Ngai atũhe thayũ, ona he president witũ thayũ, tondũ rĩrĩa na thayũ ona ithuĩ twĩ na kĩ, ona ithuĩ twĩ na thayũ. Waga thayũ ithuĩ ndũrakĩigua ũrĩa arakiuga. Koguo Ngai atũteithie mũno, tũmũhoyagĩre na tũhoyagĩre county itũ nĩgetha ĩkagĩaga na thayũ. Ciaku itirĩ mĩhaka, kuona ũmũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcokanio ĩniĩ gwatũkinyĩte haha. O Baba Gũcokeria ngatho Baba mwega nĩ ũndũ wa ũguo
tũgũcokagĩre Mwathani Ngai kĩroko gĩkĩ kĩega. Baba mwega watũrehe nyũmba-inĩ yaku nĩguo tũgũgathathaiye Mwathani Ngai na tũkũhe mabata maitũ. Tũgakũgatha Mwathani Ngai ona nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria mũthenya ũyũ mũnene mũno Mwathani Ngai twatanyire na nĩ watũkinyanĩria. Tũkagoca rĩĩtwa rĩaku na tũkakũnenehia tondũ Mwathani Ngai nĩ tũramenya nĩ tha ciaku. Nĩ wega Baba mwega nĩ tũgũkũnengera bũrũri ũyũ Mwathani Ngai. Mũrungu mwene hinya wothe tũgakũnengera president witũ Baba mwega na mũigua-tha. Tũkamũhoera Ngai mwega na mũigua-tha ũmũhe thayũ. Baba mwega makĩria na arĩa mathiaga nao Mwathani Ngai. Tũrakũhoya Ngai mwega ũmaheage thayũ. Nĩguo na hĩndĩ ĩrĩa makwaria nake Mwathani Ngai makagĩaga na kĩrĩko kĩmwe Ngai. Ona ithuĩ Baba mwega ona ithuĩ aratongoria Baba. Tũkũhenda Mwathani Ngai ũtũhe kũmũtĩĩa Ngai. Nĩguo Baba mwega ũkamũheaga peace of mind. Nĩguo agĩciria maũndũ mothe ma bũrũri ũyũ Ngai. Agakorwo Mwathani Ngai ena thayũ wa meciria. Ũguo noguo Mwathani Ngai tũkũhoera the great county of Kiambu Mwathani Ngai. Baba mwega tũgakũgatha mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Baba. Ũcio ũrarahũrire gavana witũ Mwathani Ngai nĩguo ũkĩanyitanĩre na ithuĩ Baba. Tũgakũgatha Mwathani Ngai tondũ wa mawĩko marĩa arathiĩ ekĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno Baba mwega na mũigua-tha. Tũragĩkũhoya atĩrĩrĩ Ngai atĩ Baba mwega ona arĩa marathiĩ nao makĩbanga maũndũ ma kaunti ĩno Ngai. Ũmaheage thayũ Baba mwega nĩguo nake makaheaga meciria make thayũ. Nĩguo rĩciria rĩrĩa okire narĩo Mwathani Ngai hĩndĩ ĩrĩa wamũheire ũtongoria ũyũ atĩ wa to make Kiambu County great again Baba mwega na mũigua-tha. Mũkĩmũtongoragie Ngai mwega. Mũheage hinya waku Mwathani Ngai. Nĩ arakũbatara mahinda me mothe Ngai. Nĩoĩ Mwathani Ngai gũtirĩ ũndũ ata angĩhota we mũtarĩ nake Baba. Kĩmũheage thayũ Ngai. Tũgagũcokeria Ngai tondũ ona nĩ ahingia kĩrĩkanĩro kĩrĩa atwĩrĩire Baba. Atĩ nĩ agoka kũnyitanĩra na ithuĩ Mwathani Ngai. Na ũrĩ mwega na wĩ mwĩhokeku rĩrĩa twamuona Ngai. Ngoro citũ no gũgũcokeria cia gũcokeria ngatho. Nĩ wega Baba mwega ona nĩ ũndũ wa project ĩyo makĩria ũkĩte nĩ ũndũ wayo Baba. Project ĩyo ya cukuru waheanĩire thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Baba mwega ti-itherũ kiugo gĩaku nĩ kĩama. Atĩ ũngĩhe andũ wĩra Mwathani Ngai. No nginyagia ũkamahe Baba mwega hinya wa kũruta wĩra ũcio. Ngai mwega nĩ ũthiĩte ũgĩtwamũragĩra andũ arĩa tũkũnyitanĩra nao. Nĩ ũndũ wa thukuru ĩyo Baba mwega. Tondũ thukuru ĩyo Mwathani Ngai nĩ ya kũrĩithia ciana ciaku Ngai. Nĩguo igakũra Mwathani Ngai. Ici na ũgĩ wa gũkũmenya Mwathani Ngai. Na nĩkĩo Baba mwega tũrakũgatha. Tuona harĩa tũkinyĩte. Mwathani Ngai tũgagũcokeria ngatho. Na ningĩ Baba mwega tuona harĩa ũgũtũkinyia. Tũkagatha rĩĩtwa rĩaku na tũkoiga ti-itherũ we wĩ Jehova. Ndũtiganagĩria andũ aku. Nĩ wega Mwathani Ngai ona nĩ ũndũ wa gũtwarahũrĩra the top county Mwathani Ngai executives. Nĩguo moke manyitanĩre na ithuĩ Baba. Tũragatha rĩĩtwa rĩaku na tũkoiga atĩrĩrĩ. Ti-itherũ Baba atĩ wĩra waku Mwathani Ngai. No nginyagia ũkarĩka Baba mwega. Na nĩ tũkũgatha rĩĩtwa rĩaku Ngai. Tũgakũgatha Baba mwega ona nĩ ũndũ wa Christian wothe Mwathani Ngai. Ona ageni arĩa othe Mwathani Ngai twĩtĩte nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ waku Mwathani Ngai. Nĩ tũĩ Mwathani Ngai atĩ harĩa ũgũtũkinyia ũgũtũtwara hanene. Atĩ twarora na thutha Mwathani Ngai kũrĩa tumĩte Baba. No kũgatha tũragatha rĩĩtwa rĩaku. Twarora kũrĩa tũrorete Mwathani Ngai. Tũroiga hallelujah. Hallelujah. Tondũ it shall be done. Nĩ wega Ngai mwega na mũigua-tha. Baba mwega na nĩ tũgũgũcokeria ngatho na tũkagatha rĩĩtwa rĩaku Ngai. Baba mwega tondũ nĩ ũgũtwĩka maũndũ manene Ngai. Na twakũhoya ũguo twega-inĩ wa Jesu Kristo na nowe Mwathani witũ. Jesu mwega na mũtugi nĩ twakwambarario rita rĩngĩ ithe witũ wa igũrũ. Nĩ ũndũ Ngai ithe witũ wa mawĩko manene marĩa ũtwĩkĩte. Nĩ twahoera honge citũ ithatũ Mwathani, the three arms of the government Mwathani. Tũkĩhoya kĩhoto gĩaku kĩonekage thĩinĩ wa bũrũri witũ mũthamaki.
tukihoya Ngai ithe witũ matua mothe matuagwo na kĩhoto tukihoya mũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩte Ngai agĩre na mweke mwathani wa gũikara wega bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ wake kĩũmbe twakũnengera Ngai ithe witũ na andũ aya arĩa aku ithe witũ tũnganĩte haha mwathani ũrĩa mũrwaru ũmũhonie mwathani ũrĩa wĩna ũritũ Ngai ũke igũrũ rĩake baba ũrĩa mwathani ũgwĩrĩirwo nĩ biacara kana maũndũ make Ngai ũmwerere baba ũrĩa wagĩte thayũ mũhe mwathani ũrĩa Ngai ithe witũ ũnyihĩtie hinya waku muongerere no muonie atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene na gũtirĩ Ngai ũngĩtiga we oya ciana citũ mwathani rĩu imũciĩ for a very long holiday ũmarĩithie na ũmagitĩre mwathani mwega gũtirĩ ũgwatio no mwakuoneka nĩ ũndũ nĩ twarĩtie hotani na tũgagũthaitha roho waku mũtheru amarũmĩrĩre mwathani gitĩra ciana citũ ikĩrĩkia igerio cia form 4 mwathani mayonere ũtugi waku Ngai ona mahĩtũke nĩ ũndũ wa hinya waku wa igũrũ ona angĩ mwathani gũkĩgĩa selection ya macukuru Ngai gwĩra ciana citũ tha mwathani ndũgetĩkĩre inyagio kũndũ itangĩhota gũthiĩ baba no Ngai ũtũiguĩre tha mwathani ũtũrĩithie mwathani ũgirie maithori andũ aku Jehova Ngai wega waku mwathani ũtũkinyĩre nĩ twagũthaitha twakũhoya ithe witũ wa igũrũ we ngatho citũ na itũũra rĩrĩ mwathani maũndũ marĩa marekĩka kuo ithe witũ tũrakũgoca na tũgagũkumia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru tũgũcoka kũnyitanĩra ihoya rĩa mũtheru Chrysostom karatathi 13 hau gatagatĩ-inĩ Ngai mwena hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩweranĩire atĩ hĩndĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya tũhingĩrie rĩu mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ ma tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muo tagathira matukũ marĩa ma tene na tene nĩ tũkũheo chorus ĩngĩ nĩgetha Ngai mũthemba mwega nĩgetha tũrute icunjĩ citũ cia 10 na pillars na thanksgiving 1 2 moyo-inĩ wakwa nĩtwĩrĩtie agathuthuria Yeah.
igũrũ arĩa mokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa ngatho na gũkwambararia na gũgũtĩĩa na icunjĩ ciao ithe witũ irĩ waigire Mwathani tũrehage thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha ndĩkanage kĩndũ Mwathani maiguĩre tha no marĩithie no maheage indo nyingĩ Baba ũranaga na thũ ciao Mwathani mwega ona ningĩ matigatuĩka thutha marĩtuĩkaga mbere mahe mũtũũrĩre wĩna ũiyũrĩrĩru ũmehererie mĩrimũ ũmehererie wagi ũmehererie maũndũ mothe marĩa Saitani arehaga Mwathani we ũmatue arĩa mbere na ti akũrigĩrĩria namo mabataro marĩa mena matwa mambararia na kũrĩ we Mwathani ũkĩ ũmahingĩrie mao ene na ciana ciao athuri ao na atumia ao ona indo iria mahete Mwathani reke imanyite guoko Mwathani tuma marima mothe nĩgetha maikie igakindĩria na ikahota kũrehe gĩkeno na thayũ iria we ũheanaga ũguo tũhũ rĩu Ngai aromũrathima Ngai aromũgitĩra Ngai aromũtheremia Ngai aroreka mũtũũre muonekaga mwĩna kibali mbere-inĩ yake aromũthiaga mbere mĩciĩ yanyu ĩrogĩa na kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen. Niwe Ngai mũthemba mwega gũtwĩrĩtie ona gakũrana wĩ wa mwanya mũthemba mwega niĩ Ngai mũthemba mwega. Bwana Yesu asifiwe. Tũcokeria Mwathani ngatho mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Jennifer wa Buthia nĩ ũndũ wa ageni na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa ndĩmũkenagĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa njĩtire na akĩnjĩrĩra kĩheo nĩ muoyo. Tũkũmũnyita ũgeni mũno His Excellency the Governor na MCA witũ twendete na arĩa angĩ othe mwĩnao hena mũndũ ũrĩa ũkũruta wĩra ũcio twakinya hau nĩ tũkũmwĩta nĩgetha official amũnyite ũgeni na nĩ njũĩ nĩ tũkũgoca Ngai hamwe. Ĩno nĩ nyũmba ya ihoero nyũmba ya kũmatha ũthiũ wa Ngai na nĩkĩo ithuothe twĩ hamwe na inyuĩ nĩ tũgwĩturanĩra kũmwambararia. Tũgũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa board members a cukuru itũ ya St Mary na tũkũmoria marũgame nĩgetha tũma-acknowledge na tũmahũrĩre rũhĩ nĩ wĩra ũrĩa mwega mararuta nĩ mahangaga mũno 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 na tũkahota kũruta wĩra ũcio na njĩra nene. Board members, thank you so much. Ngwĩciria mũgĩũka na haha nĩ wega to mũhota kwaga kamweke kangĩ na all the staff arimũ aitũ, those teachers from St Mary's just come. Acio nĩo board members noko mũtarĩ meho o mũciĩ othe tũkoragwo tũrĩ 8 people. Rekei tũma appreciate. Thank you mũno board members. Ngai amũrathime. Nĩ njũĩ ũmwe wanyu nĩ egũthiĩ akĩona kamweke ga kũrũgama ikarai thĩ. Arimũ, all our teachers, principal introduce them and then they are going to present their number and thereafter the students also are going to present and we move on. Just a minute or two. Praise God. Praise God again. Today I'm very happy. Our Reverend, thank you so much. Our guest speaker, thank you so much. Mr. Excellent Governor Mutangi, thank you so much for coming. So this is my team. Mostly I work with them at St. Mary SEK, a very beautiful school. And my plea to the parents, you know, if you have a learner, SEK St. Mary is a very good school where we nurture spirit, spiritual development, and also academic development. So kindly, where you are right now, welcome to SEK St. Mary. I'm Kevin Rotich Bay. I'm the head teacher of the school. So I introduce my deputy principal, and then we'll welcome senior teacher, and then all of them. Thank you so much. Agĩkorwo hena aciari a St. Mary arĩa mena ciana thaa ici St. Mary rũgamai ona inyuĩ tũmũhũrĩre rũhĩ.
andå arä a twä na ciana kå thank you rekei tå mahå rä re rå hä acio nä moä å rä a tå roiga cukuru ä yo nä thiä te na ngai na tå kona wä hokeku wake. Just a second to introduce yourself. Praise God, Church. My name is Mongi Kennedy. I'm the deputy. God is good all the time. I'm teacher Violet and the senior teacher. Good morning, all of you. I am Teacher Mary, and I am saved. Praise the Lord. Praise the Lord once more. I'm Teacher Justin. God is good and all the time. My name is Teacher Catherine. I'm happy to be here today and happy to be alive today. Be blessed. Amen. Praise God. Praise God again. I'm Teacher William and I'm blessed. Thank you. Praise God. Amen. My name is Teacher Dan. I am saved. Thank you. Back to the French teacher. Shalom, shalom. Shalom. My name is Teacher Samson Mwami. I teach French. Bonjour. God bless you. Bonjour. Thank you so much. Meko ina rwimbo macoke maikare thi. The students are just near there. So they are going to present also. We are waiting. 1, 2, 3, let's go. I must have the Savior with me, for I dare not walk alone. I must feel His presence near me, and His arm around my throne. Then my soul shall fear not ill. Let Him lead me where He will. I will go without a murmur, and His footsteps follow still. I must have the Savior with me, for my faith has made Him speak. He can whisper a word of hope that no other voice can speak. Then my soul shall fly not ill. Let Him lead me where He will. I will go without a murmur, and His footsteps follow still. I must have the Savior with me in the long but much long life. Through the tempest and sunshine, through the battle and the strife, then my soul shall fear not ill. Let Him lead me where He will. I will go without a murmur, and His footsteps follow still. I must have the Savior with me, and His heart and not die, till I reach the valley of Jordan, till I cross the holy tide. Then my soul shall fear not ill. Let Him lead me where He will. I will go without a murmur, and His footsteps follow still. Thank you, Rebecca. Students, they are there. Let the students come. Tuwapigie makofi watoto wetu wa sehemu. Arĩa maraiga poem nao makorwo makuhĩrĩirie.
Makinikeni. Nataka kutazama mbele, sitaki kutazama nyuma. Leo hii siku njema, sisi sote twafurahia. Wazazi wetu waungana kanisani kushuhudia. Bwana nisaidie, kwa imani nisimame. Pamoja tunasonga, mbele iko sawa. Matendo tunayo mema, ndiposa twasonga mbele. Shukrani twakupa njema, wetu Mola tujalie. Hongera wazazi wetu kutuleta kanisani. Pamoja tunasonga, mbele iko sawa. Walimu washikamane, tuweze faulu. Penye Yesu kamwambia Musa, kwa nini mwanililia? Waambie Waisraeli wazidi kusonga mbele. Pamoja tunasonga, mbele iko sawa. Tamatini twafika, Maulana tujalie. Mawaidha twayapata, kwa heshima tuyatii. Maulana tujalie, ili tuzingatie. Pamoja tunasonga, mbele iko sawa. Asanteni. Makofi kwa watoto wetu wa Sunday School. Thank you muno. Adore wa French mnaomoke. Wale wa French wakuje. Kaito mahuri aruhe makeigira. Na makirekia praise team na one mekoina rwimbo rumwe. Tu m'as pas délaissé. Tu m'aimes encore. Tu m'as pas abandonné. Tu m'aimes encore. Tu m'as pas abandonné. Tu m'aimes encore. Tu m'aimes encore. Tu m'aimes encore. Thank you so much. Thank you, mona. Praise team, okay, moine rwimbo rumwe.
Mwathani agocwo. Ino niyo priest team ya St Mary's Thidegwa na nitukuina rwimbo ria rugaga ihinda ni ikinyu. Shetani na dwake mahora na dola deru itiga igoshoga toga komeme toro ara okanarua washoga ne okorerero ni mode washira Thank you. Nĩngwenda kũmũririkania mũthenya wa kiumia nĩguo mũthenya wa cell group ya Gariri nĩo magatũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Nao senior citizen mũthenya wa Friday thaa 4 nĩguo tũkagĩa na fellowship itũ ya mũico wa mwaka. Koguo ithuothe tũgwĩtĩkĩra gũka Friday thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩtũgwĩta Mr. Mutiga nĩgetha anyite ageni aitũ ũgeni na tucoke praise team megũcoka matũinithie nyĩmbo igĩrĩ njega twĩte Mr. Goro nĩgetha tũingĩre session ĩyo ĩngĩ. Mr. Mutiga tũmũhũrĩre rũhĩ.
Handũ-inĩ ha vika witũ kĩama gĩa kanitha na akristiano aitũ a St. Mary Thĩndĩgua, nĩngwenda kuoya mweke ũyũ kũnyita ũgeni ageni aitũ othe arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna gĩkeno tũkĩmuona mũkĩte ũguo mũkĩte, na nĩtũkũigua nĩ marĩtana ritũ nĩ rĩtĩke, na tũgakĩigua tũkenete. Rĩu nĩ ndĩrona tũrĩ andũ aingĩ, na ngakĩona ona atongoria aitũ nao tũkĩrĩ ona gũkũ matongoretio nĩ gavana witũ. Asante sana Your Excellency. Na njĩra nguhĩ ngwenda kuga atĩ tũretanĩte nĩ tondũ he wĩra tũkĩrĩ naguo, na wĩra ũcio nĩ tũgwĩtarĩrio nĩ ũrĩa ũgũka thutha wakwa. Niĩ hakwa hauma hakuga atĩ nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wanyu kũmwĩta na gwĩtĩkĩra gũka. Mũigue nĩ tũkenete, na ona rũciũ twamwĩta no twende mũgokaga oro ũguo. Na gavana nĩ twakena tondũ tũrarĩ o nawe haha hĩndĩ ĩngĩ, koguo ndũtũreketie, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega. Niĩ ngwĩciria gũkinya hau. Thank you so much. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩo rĩngĩ. Nĩngwenda kũnyita ũgeni rĩ leaders aitũ na mũndũ gwĩtwo the speaker of the day nĩ chaplain kũrĩa Ũthĩĩrũ Girls, na mũthĩ wĩ mũthenya wa cukuru, Ngai akĩmũhe mweke nĩgetha oke twarie ũhoro wa bata wa gĩthomo. Gĩthomo nĩ kĩa bata mũno, ona ningĩ kũrĩithia ngoro citũ nĩgetha ithuothe hamwe twĩgĩre na thayũ na twĩgaĩre ũthamaki ũcio wa igũrũ. Rĩu tũkũrũgama ithuothe nĩgetha tũkumie Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, tũtongoretio nĩ praise team na nyĩmbo igĩrĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ wega na mathaa maitũ. Taboro que
mwendete we moko na iguru geithio cio geithio umurene umwendete we moko na iguru ino abare moko iguru guze ikeriganirwo magũcoka no ndiganire kugane wega imarwari wa Ngai rĩu ndiganĩte ĩkĩo ndĩnacoka kugane wega ikeriganirwo magũcoka no ndiganire kugane wega imarwari wa Ngai rĩu ndiganĩte ĩkĩo ndĩnacoka kugane wega mathaithana marĩa mandana thaithana ũkĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku andũ nĩ waroria ũthona kũngĩ nĩguo ndĩnacoka ndikĩriganĩrwo magũcoka ũndiriganĩire ugane wega imarwari wa Ngai rĩu ndiriganĩte nĩkĩo ndĩnacoka ugane wega. Why don't you give a shout to Jesus? Ngai tũikare thĩ twĩte Mr. Goro nĩgetha atũtwarithie hau hangĩ. Ngai tũhũrĩre Mr. Goro rũhĩ. God is good. And all the time. Even now he is. Thank you very much. Your Excellency. I'm the most happiest person in this church. The reason being, this is the second time you have come in this church in a span of less than 1 year. Tumpigie makofi. Allow me, please. Kiajaria githungu ni move very fast. Na ni communicate, ni hota gu communicate wega. Na rũthiomi rũu. Juge governor. We cannot take it for that the governor of Kiambu County is here in ACK St. Mary's Church. A county with 12 sub-counties. 12 sub-counties. I know you understand by 12 sub-counties what it means. A county with 12 MPs and 1 women rep, and overall 1 governor. Tumpigie makofi. Governor, I would make an official request that you have a mother church. Kule mamu wanyu agutwarire kanitha kana kule uthomaga. Why don't you make this church your official church? Urehage gicunjĩ gĩa 10 gũkũ. Urehage maciaro ma county gũkũ. The first fruits. Yes? Is it possible? And my dear governor, this is the Ndegwa Deanery. The Ndegwa Deanery has got 5 parishes, including the MCA wale afanya thomaga. Tumpigie makofi tondu e guku. Ewege ni Kamiti, ewege ni St. Paul, among other church. The leader of the deanery is our area dean, Reverend Jennifer Mbuthia. That is now the Ndegwa. So when you are here, and the Ndegwa Deanery is in the archdeaconry of the cathedral, where you have visited since day 1, you became the governor. Tumpigie makofi. Gwiciria ithuĩ nĩtũkenete. Na rĩrĩa tũraconfirmĩirwo hwaĩ the governor nĩoka gũthoma na ithuĩ, there was a flurry of activities. Last night I received over 50 calls
Nĩ mwĩharĩirie gavana nĩ aroka. Nĩ mwĩharĩirie gavana nĩ ũroka. Mũtungatĩri called me over 10 times. People joke with power. That is why I love power. Because power is, and even here in this church you can feel the power. Because the governor is. Finally, Governor, while you are here, we have come to raise funds for this school, ACK St. Mary's. Thukuru ino is among the 12 schools in the diocese. Turashita Diocesan Academies of School, where our bishop is a patron. Kogo nĩ akĩtũhete kĩgeri kĩnene gĩa gwaka thukuru citũ, tondũ some of our classes are semi-permanent. Semi-permanent